ngatho ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ turacokereria kwarĩrĩria uhoro wa ureri wa ciana ni turakionire mĩaki ni iracokirie muthenya wa Juma ni twakionire mutino ũrĩa wahanĩkire cukuru wa Moi Girls na ciana igikorwo igite mĩoyo wao ni undu wa mwaki na hihi ni tuonaga maundu maya magithii na mbere no twende kumenya ta aciari ri na ciana ri ni hatuhititie na ni hatwagirire gukorwo tukirungana thiini wa studio citu twina mutungatiri uria urathie na mbere na gutuhe makinya maria tutete kiroho past mutungatiri Steven Gashego na Gladys Chania uria ukoragwo maita maingi muno guku gukorwo agitara ciana citu na tugithie break no nyende tuma nawe Gladys no tujokerere kwi mutungatiri tukwaragiria uhoro wa ciana gutwarwo boarding tene na hihi kuringana nawe ta mutungatiri ri motaro maku megie ciana guthii gukoma cukuru ri mariku. Number one, it might be a little bit controversial. No ngero mavururi ma America ri cukuru cia boarding gutire tondu kwambiriirie maundu ma mathemba toyu. Let me say in Europe, if you go to those western countries, oro wa boarding gutire ucoke uthi o mavururi macio ukore atiriri aciari amwe ona kainge nio methomithagiria ki ciana. If you go to Europe, you go to those countries, ukora mutumia ni erutire guthomithagia ciana. Niguo. Tu goko gwitu ri githomo ni gitwaritwo iguru muno na gikagia na a lot of subjects ciana igakona inogete muno kogo kuma na kuri o muciari ri no tuhoe department ya githomo igerie go simplify ithomo ciana itige gukua too much tutari ugerora ri tari umuthi gioka guku gwa Kameme ri njukirie thaa 11 nigetha hota gukinya guku tene kuri ciana gucemanagia nacio na tuburi thaa 11 mwana wa miaka 5 na miaka 4 agithie cukuru pressure yori ni twicirie ta bururi ura tukumicokia thi ni ndambiririe cukuru wa miaka 7 niguo okay ndikiye kinene kia ruru niguo ndambiririe ki thukuru ni ndetwaraga cukuru ni ndeka maundu mothe na it was so simple, there was no pressure. Tone wagi marite ginya hakiri umuthi uyu wa gaci witu ri aciari maroya mwana wa miaka taru ndirathire handu ndirakora muciari aratwara kana ka miaka na boarding riu koguo kuria boarding ni koguo atwarirwo atumia a maidi a guthondeka twana turukenge nigetha mutumia muciari uyu ri ehererio pressure koguo thina munene we aciari ni marekwo take their responsibility ni marekwo marere ciana ciao na nikio Bible irauga rera mwana waku na mitugo iria agiriire ni guthiaga nayo ni tutiga gutwarira bururi ciana citu mawaganu maingi mothe tondu muciari ni eherire ciana igeikirio bururi tondu mundu ucio watwarirwo mwana ti muciari mundu ucio watwarirwo mwana ni mwandikwo na nikio na ginya meidi muciiri ni irahura ciana ikiuragaga you know ni tugerie gucokia maundu maya thi muciari ateke handu hake thirikari itekere kweheria pressure thiini wa micie curriculum ne stabilizewo nigetha tuhere pressure na ciana icio rona nyingi igicina cukuru ni pressure tondu ciena pressure kuma mucie ciena pressure kuri arimu tari mwarimu nake ogwo twaigwa kuri grades ena pressure kuma kuri director mwene cukuru tondu nake director ni arenda mwico wa mwaka makoya mathigi maumire bara cukuru yao nio ikiteki koguo mwarimu na pressure kuri director mwarimu na pressure kuri muciari na nikio igure twero atiriri ni kansura witu ha twerwo dagiende corporal punishment itokio cukuru tondu mwarimu na pressure ni ekuya njuguma orage mwana koguo gwenda kugatiriri twetikire turi aciari twe responsibility itu na horo wa gutwara ciana akone guguthi na mbere na boarding ri ciana ni ithie boarding ciengima na kungihota kare tugerie kunyihia horo wa boarding schools na muciari nake etikire kuya responsibility yake na taruo ngero na ciana nyingi cia cukuru icio rona ningi national schools ri no na tia ciari aingi athini mahotaga gutwara ciana kuu niguo ciana ire ithiaga kuu ni cia nene ciena thimu cia iPhone ciena iPad matwaragirwo nguku o Juma you know ni ciana na nie
kuma mucie koguo ha the end of the day mitugo no the turona ni muciari uragete gutikara he hake koguo ni gwira muciari etikire gukwara he hake na ciana ciehererio pressure kuma cukuru-ini na maundu maya mothe na ithuĩ atungatĩri twĩtĩkĩrio go take our role in schools nigetha tutare ciana na turehere ciana ũhoro wa Ngai kuma institutions university secondary primary reke ũhoro wa Ngai ũtonye taru ũngĩthiĩ nginya cukuru cia ithĩramu muithĩramu athiaga kũrutana madarasa tondu ni moĩ when you train a child urorenda akure uguo niguo akuraga rĩu na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrio turute ciana citũ ũhoro wa Ngai maroho mangĩ makomagwo nĩ gũkũma makomagwo rĩu na ithuĩ twathiĩ kũu twĩna spiritual authority nĩ tũkũhota gũtake charge tũingate maroho moru maria marapagawa ciana citũ macukuru-inĩ and things will stabilize. Nĩguo no njoke kwĩ Madam Tania rĩu rĩ mau mothe nĩ twakiremirwo na tugikinyite haha twina andu agima no reke twambe tuoe thimu tugicoka ngikuria kiuria kiu na kirago uhoro waku ni mwega waroka gukira wega indokira wega turaririria uhoro wa ciana na miaki ya macukuru hihi kiuria giaku ni kiriku kiuria giakwa kana gucangira ri halo ndiracoka uhoro wa ciana na aciari niguo tondu ithuĩ aciari nĩ nĩ ndĩrona ta tũrahucica mũno ciana ũhoro-inĩ ũkoniĩ ciaca na tondu ciaca ciaingĩra ciana ciranyita ũrĩa aciari maroiga rĩ niguo ngona ta cihi aciari he handũ tũrĩire gacĩra na nikio rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ ta maya maroneka nĩ ũndũ wa mwana nĩ araigire wewe wa mũrengo fulani tarĩ nĩ ndĩronire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na gĩkeno kĩa nasa ciana mwana mũnini ũkona nĩ aimĩra na nĩ arambũrũkia moko ũguo nĩ aingĩrĩte ciaca-inĩ koguo aciari nĩ tũtige kũhucica ciana mũno mwena-inĩ wa ciaca tũkĩaria nĩguo tutige kurehe maundu ma guthukia mwana to mwana ndari kindu uyu uhoro wa ciaca niguo no no amuhanda mbego ya kumena niguo na atuika mundu nginya ungithuka muturire-ini wake uguo na kaundu ta kau no egutwara cukuru niguo ni niguo ingiona na niguo ingihoya muno hari aciari ni ngathukirago gwi gathuku ka njororoko ka wi gathuku kariku ndi kau ka njororoko ndukigeithania kau gutikire mucii kau nĩ mũciĩ wa Ngeci kau nĩ kuo gwitũ okay ona mũtungatĩri arauga kau nĩ kuo gwitũ geithia andũ a gathuku nĩ ngatho mũno nĩ ngatho reke tuoe thimũ ĩngĩ hallo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ wakĩigua kũrĩ o ũndũ ũngĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩingĩrĩra kũrĩ kana ndonire gagĩthekerera mũno muthenya ũrĩa gĩthurano gĩakorirwo gĩgĩtangathwo tiga haha hangĩ gagathekerera kau kangĩ mũno nginya kagũage gakagwa matoro-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa acindĩtwo na nĩ mwana wa wanu athekagĩrĩrwo mwana wa wanu na mathomaga kĩcukuru ĩmwe na kau kangĩ nĩ kaiguire ũru mũno koire mũithikiri gagĩthiĩ hihi nĩ ũrona toguo wake ũcio akiuga kuga mwena wa gathuku uwa wetani uhoro wa ma actually ni undu ndirakinyite handu ngeciria tungika atia na ni nguga no uhoro wa ma hatire haroka anja njega tondu toguo mundu ucio wa gathuku arauga ri arauga uhoro wa aciari kuingiria ciana maundu-ini ma ciaca no ni ngwenda kuga ona matekũingĩrio ni marona TV-inĩ niguo ni maraigua na he undu tangĩrigeria kuigua na secondly ciana iria twina cio muthi ta wakwa study 4 na ingikinya nyumba kindu amba gwika mbere oya ngathĩti ciakwa ciothe niguo na ngora ngathĩti ithatu Nation Star na Standard na mwana ucio athomaga ngathĩti akarĩkia na ngorio ciuria 4 study 4 ngikinya nyumba gundu wa mbere amba kuoya ngathĩti ngakiuga atirĩrĩ wa Ngeci no kora kina jeans cia mami wao cia mami no kora he maundu tangĩhota kũringĩria kora TV hau niguo hingo ya news mwana ucio ikaraga karwa TV uguo ira kuroranio kiuria president yanga nĩ ruto araragia horo wa kuria aratindĩte ira
aroria no gathura Uhuru nana tachagua Uhuru ndona mwana wakwa wa iguru ndiramuria ekae wena kura Takatobe tuethimo. Ndo wageria. Hello. Kwana atia. Kwana atia Kanyi. Tutie na oru. Naikuru mwatokerie ke? Naikuru no mbura iraire kiura. Ehe. Na thayo muingi. Tugacokeria Ngai ngatho. Hihi kiuria giaku kana gucangira gwaku ndereti-ini umuthi ni atia? Niĩ kuonaga atĩrĩrĩ. Maũndũ maya mothe marehagwo nĩ kũregera kwa watho. Nĩguo. Tondũ ciana ici rĩ ti ciana nini mũno. Cia kũrigwo nĩ atĩ mwana agĩka ũru kana agĩka wega. Rĩu korwo watho no ũnyitanyitio nĩ mwana ta ũcio eka ũguo rĩ. Agakorwo akĩohwo na akorwo nĩ maica. Nĩguo. Ndĩna magũtirĩ mwana ũngĩ ũngĩcoka gwĩka ũguo. Mwana ahohwo maica? Ĩni akorwo nĩ mũciari rĩ. Ona akĩigua mwana wake nĩ atuohwo maica tondũ ta rĩu acio marakuire rĩ. Nĩ ona waciari ao matikamona rĩngĩ. Nĩguo. No rĩu mwana ta ũcio angĩkorwo rĩu mwana nĩ egũthiĩ eke gĩko ta kĩu. Aya ciana iria ingĩ ciĩ gĩcagi kĩu imenye icoke rũciũ imone gũkũ. Haya, rĩu rwona rĩu nacio ici ingĩ nĩ iria icangagĩrwo nĩ gwĩka oro ũguo tondũ nĩ ironire ũrĩa gũtirĩ ũndũ arekirwo. Nĩguo. Rĩu korwo watho no ũnyitanyitio rĩ. Haya, na waciari rĩu nĩ mekũgĩa na jukumu ya kwĩra mwana wake no na rĩu mwana wa ng'ania rĩu tũtimuonaga gũkũ ũmenye athire agĩka ũũ no. Rĩu hau nĩ nguona ta hangĩcangĩra hanini no ũhoro wa mapasta gũcokio cukuru atĩ mahoyage rĩ. Mahoya ti moru na tũtingĩmathũra. Nĩguo. No ningĩ nĩ kũrĩ o mapasta mangĩ ona inyuĩ nĩ mũmoĩ matarĩ mega na nao makĩrehagwo TV-inĩ tũkamona. Rĩu ngona no ndĩrona Kanyi no nyende gũkũria atĩrĩrĩ. No nĩwona ona pastor ona akĩrĩ mũru ndahunjagia ũhoro wake ahunjagia ũhoro wa matu-inĩ. Ndũkuona ta magĩrĩire? Ndirauga atĩ matiagĩrĩire. No nĩ gũgakorwo atĩ nĩ kũrĩ angĩ matarĩ ega na kũrĩ angĩ ega. Nĩguo. Rĩu tũngiuga atĩ tũcokie ũhoro wa mahoya cukuru atĩ ũgathiaga kana makorwo atĩ rĩngĩ nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo magathiaga kũhoya. Rĩu matingĩmenyeka arĩa ega na arĩa ũru. Nĩguo. Na rĩu ona ngorwo nĩ hau mareheririo ti maheririo cukuru meheririe tamu ĩno ya mũico nĩ ũndũ wa kĩgeranio na ũici. Rĩu hau ngĩona he horu. Nĩ ngatho mũno Kanyi na nĩ ũndũ wa gũkorwo na uge waku wĩgiĩ ndereti ya ũmũthĩ na Ngai agĩtindie thayo na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Mauga ciana ũcio watho wake nĩ wa hiũha gũkĩra wa maraga. Reke njoke hau tondũ nĩ handũ hagĩrĩire na ngũcoka o harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa Boston institutions. Wanyita mũndũ okay mahĩtia kana mehia matikwaga gwĩkwo nikio twĩna institutions ona cia mawatho ona cia kuohana ona magoti nikio mekuo nĩ tũcokie Boston institutions o njero yothe ĩkorwo Boston institution mwana ehia nĩ ona ndĩrauga nĩ aheo justice na justice yake ya ehia nĩ atwarwo to the Boston institution kũu athioho the minimum Boston institution Kiho kia Boston institution thĩinĩ wa Kenya kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ mĩaka 3. Wanyita mwana wa 14 years ta wa form 1 rĩ tũtingĩkiuga oho maica tondũ tũcoke haragwarĩtie mwana ũyũ no mwana na he maũndũ mangĩ areka no tondũ wa wana tondũ ndakũrĩte ta rĩu airĩtu nĩ tũĩ makũraga mena mĩaka 2021 na wanake makora mena miaka 23 mundu mũrũme mũgima wega no 23 ke hakiri na nĩ hĩndĩ ambĩrĩria ke hakiri na ke mwĩrĩ nĩ 21 koguo na waigua mundu mũrũme wĩna maũndũ areka below 21 menya to mũgima ũkinyanĩra nĩ ũkona mwana wa miaka 14 gũthiĩ kũmũha kĩho kĩa maica he handũ tũrakĩrũka justice kana gĩthomo kĩho kĩa hakiri ko mwana ũti mũndũ mũgima wa kuoho no ho thĩinĩ wa Boston institution icio nĩcio tũkũrũĩra na nĩtũracirũĩra nĩtarĩ hakwa nĩnyanjĩtie na njũĩ tũgũtobora nĩgetha tũtige kuona mathĩna maya tũrona ũndũ ũrĩa ũngĩ wa ngeci ohoro wa ciari nĩguo aragweta ohoro wa ciari nĩ ngwenda aciari arĩa maratũthikĩrĩria mamenye tũtiraria ohoro wa pastor gũthiĩ thukuru kũhunjia ta kanitha athiĩ tũraria ohoro wa pastor gũthiĩ kũheana spiritual guidance na thĩinĩ wa curriculum ya tene sorry kuga tondũ ndathomire hingo ya
ya education na ya ministry ina Kalonzo na ina Kamutho the JJ Kamutho higweyo thini wa ministry ya education ni kwari na pastoral programs every Friday na ari mandatory bururi mugima ati ni muramenya rucini mwigira thukuru ni pastoral he mwana uguteithika na handu hau nwanyita ciana nigire guteithio na program ro ciagirire he undu roge gugweta ona ihenya uhoro ukoni activities thuko ici activities cirekwo oria marathi gucindana na te thukuru ciothe nika thukuru yanyu ina bata wa guthi gucindana kana tina bata wa guthi gucindana debriefing kana undu cio wa guthaka ni undu wa bata muno thiini wa mukurire wa mundu na ni uhota ko debrief mundu kana kuhe mundu therapy kigura wina over congestion ya mafuku kana ya maundu mangi kana ona kahota gushare kaundu kana ona mokagia maundu social na mwarimu kamwira kaundu kana ona mundu uri ungi nuko ari mandu macio mothe meherete mathukuru-ini ni marahe ciana a lot of pressure na todo higura undu ura weko don't forget to rabure muciari haha kaundu no undu ureko ni mwana nwanyita na rĩu kona undu ucio rĩu wa thukuru na boarding no urokaho mwana we day school akiuma thukuru agithie mucii higo athi barabara agithakaga mwana ucio na therapy versus mwana umire ndomu atengeretera mathani makuria ni magucoka ni ma prep ni kuhura nguo nwanyita handu hau uguo ni hekwenda hecirio muno niguo turathi turikiririe mutungatiri Gacengo turathi turikiririe meciria maku ma mwisho utare mwana no utare twambiririe na muciari ni nguthaitha aciari a bururi uyu witu metikire kuya responsibility ciao na mareci na kanitha-ini tuciteithie na metikire kuya haria hao ta muciari na tutige gutwara ciana ngenge macukuru-ini cirekwo cikare ureri-ini wa muciari na muciari etikire kuya responsibility yake joke njuge njire mundu ucio njune tatwa mweta ungirora miaka iri ya tene ri nginya na tungatiri ya mathia makanitha-ini ri ni mari vetted niguo to mutungatiri wothe na kuria wathia cukuru-ini koguo tutingiaga guthie macukuru tundu kwina ahunjia oru gutiri kundu gutari mundu moru ona waru ni igeaga na waru imwe buthu na tutingiga kuria waru tondu ni ciekirete ni hari waru iria njega koguo tutingitukania maundu na uhoro wa Ngai tutikwenda woyo na huthu tuwe kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai na riu ri kigo kia Ngai ni kio solution. It is a foundation ya mundu uhoro foundation hiyo ni twitikirio itwarwo macukuru itwarwo institution ine otoria jugire Christian Union racial kuciari so powerful na tare ure mutunga tare une turehagirwo ciana cia kuma street-ini cinywete dawa igathuka and within a span of a short time ciana icio tugaciarĩria tugacihe ũhoro wa Ngai tugacihe counseling amwe rĩu ona mweme university arĩa angĩ nĩ mareka maũndũ mao na nĩ magĩthire koguo rĩ kwĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũtahotekaga we believe in God gũtirĩ ũndũ ũtahotekaga na maũndũ maya mothe maratũrehera thĩna twarehera Ngai macukuru maitũ nĩ mekwagĩra mĩciĩ itũ nĩ kwagĩra na everything else nĩ kwagĩra no ũhoro wothe ũroima o harĩa he muciari uguo ni niguo ingiuga niguo Gladys tukirikiriria ariria mwana ngwenda kwariria mwana na ni ngwenda gutara ciana citu although nyingi umuthe cikire thukuru njuge ati rira maigwa mena maundu mamahinyiriirie muno magiye gwetha mundu ra wi hakuhi nao wa kwariria onokorwo no mwarimu ucio onokorwo no muciari kana magire kumagara kwa nja na njoke ho wangeci na ihenya muno hote kuga ati tureke thukuru itweke thukuru na murutwo atweke murutwo tariu twina mathukuru ni twekire system wingi thini wa thukuru kwina president kwina governor kwina senator kwina ke mwana ucio ekwaja kuiga andu acio onaga maretwo guo oro thukuru na kogwa ekonyonaga mundu ucio aika maundu marekana gukuja magi siasa na muno mekwaja gwika na kogwo reke thukuru itweke thukuru murutwo atweke murutwo na ningio ho wangeci na ihenya muno ri
ndahoera mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta kura muthenya wa hau nĩngũmenyaga ndũngĩtiga gĩthurano gĩgĩcokerwo koguo mũgakĩmũhe kura ciothe na ndothe makaumĩra kumĩra nĩguo na nĩ ũreke ndĩkie ngiuga atĩrĩrĩ bũrũri witũ ũgĩe na thayũ kũrĩa guothe tũrĩ kahinda-inĩ gaka ga siasa tũgĩe na thayũ tũkwenda thayũ tũtikwenda ngũĩ kũrĩa guothe siasa irekwo kampeni irekwo abai mũmacokerie ngatho matinahũrana nĩ tũkũmacokeria ngatho no na tũgĩcokagia ngatho rĩ nĩ tũkwenda kuma rĩu kũgĩe na thayũ Ngai nĩ araiguire mahoya maitũ nĩ twahoire kũgĩe na kĩ na kũragĩa na thayũ ona rĩu twambĩrĩirie siasa ici bũrũri witũ wothe kũgĩe na thayũ kũrĩa guothe wothiĩ kũgĩe na thayũ nĩ tũgũtura mũtongoria aumaga na igũrũ kwa Ngai na Ngai nĩ agũtũhe mũtongoria ũrĩa turenda haleluya nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka mũtungatĩri na nĩ thengio madamu nĩ ũndũ wa gũka nĩ ngatho nĩ gũkaga hĩndĩ ciothe nona nginya rĩu andũ nĩ magĩkũmenyete nĩ ngatho no ririkane bwana Gacengo gwitũ nĩkuo kaunti ĩrĩa thĩni mũno thĩinĩ wa Mount Kenya gathuku Nyandarua na nĩ ndĩrenda atungatĩri ta inyuĩ mũbange mũmenye mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ kũhoya kũu na mũkanjĩta na tũgagwĩta Ngai nĩekũgarũrania maũndũ Ngai nĩekũgarũrania nĩ ngatho nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũhoera kaunti ĩyo tondũ nĩkuo andũ marĩmaga mũno nĩkuo waru ciumaga iria ndungu nĩguo gũtingĩkorwo atĩ nĩ ithuĩ arĩmi mũno tũcoke tũthĩne tiguo nĩ thĩinĩ wa thĩni mũno na ithuĩ Kiambu nĩ ithuĩ watonga mũno ũkĩo tũhoere mũhoere nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ngakĩhoka atĩ o mũthenya nĩ wĩthomithagia kaũndũ na nĩ wega kwarĩria ciana citũ na nĩ wakĩigua harĩa thĩna wokĩra kwĩ mũciari nĩwe maũndũ mothe arĩria mwana waku tiga gũtwara mwana waku boarding ena mĩaka ĩna mwana boarding hakiri ciake agĩrĩire gũthiĩ form 1 na ona angĩkorwo no kũhotekeke athiĩ mũciĩ no wega Ngai akũrathime njĩtagwo Wangeci wa Kariuki tabarĩra